sia kamatia chini twakinya kwanyu okera mamu wanyu ate twasemanirie hado kanithaine ate twasemanirie hado prayer group-ine Tia chini tena niekoeraga songa nisugulia twakinya kwanyu okera mamu wanyu tetwasemanirie hado kanithaine ate twasemanirie hado prayer group-ine Narosio kagotora guito okagaidia yena wairo nane oe akora gwale monoki onake oe kora nie demonoki oh igeda kaire karasina bisa in my hand, in my hand, in my hand, in my hand, Tia chini twakinya kwanyu okera mamu wanyu Kwerire haria ngamenyera kuina hado kanithaine ate twasemanirie riu tuma he iroshire leo ni mimi na wewe riu ngwoni ongi wetagwo Wanjine. I'm here to be taught. Yes. Wakimenya, I'm your uncle. So you keep your uncle updated with things. I must. Yes. Diraria. Yeru. Bea. Oh, better ni for better. For bea. Okay. Ti bela ina kaundu kangi. Bea. Oh, wow. Now it's better. It's bea, yeah, it's bea. Yeah. Mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi thaa 5 na ndagika 17. Last Saturday, okay, Kenya bendeki. Tuhemushane last Saturday. Last Saturday, nego kore. Giuga thari, giuga ne thaa cigana na ndagika 17. Diari izete. Until geikaikara. Ogetumirwa ndumiriri. Soso witu akinjira. Ona tuli hana ri. No na thaa kenda yandikaga 15. Reu ngugaga njĩtagwo Stacy. No ngire 15.
na ndagika 20,000. Nĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Ĩni na nĩ mathaa ma gũcanjamũka. Kũigua wega. Tũgwethaga kĩrĩa kauga gũcanjamũka. Mathaa mana ma kũigua wega. Rĩu tũtigĩtie matatũ. Ya kusikia mzuri kabisa. Ithaa rĩrĩ nĩtũgũkorwo na ndagĩtarĩ, nĩtũgũkorwo na Dr. Chris Wambui. Twĩna ũhoro wa kũrigita dyspepsia, dyspepsia. Ũrĩa ũkũpronounce nĩ egũkatwĩre ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ, tũkũrigita atĩa, ũkũmenya atĩa wĩna mũrimũ ũcio. Maũndũ macio mothe nĩ aroka gũtũmenyithia in the next ndagĩka cigana ũna ũguo. No kwa sasa twambe Airosh no araina kũndũ gũkũ chini ya maji. Nĩ twarĩkia hau Airosh rwĩmbo rũu rwĩtagwo maheni. Ona he rũngĩ rwĩnagwo rĩrĩ, maheni nĩmo makĩtanjĩra. Ũngĩruo na rũu no ũtũthakĩre rũu. Nĩ rwau? Nĩ remix, rwĩkĩtwo remix nĩ Salim. Maheni ruo rũrathakwo harĩa nĩ madamu tũrehire gũkũ wa Digital. Habari. Zima hizo vitu. Amba tukurushe nje. Etagwo Njeri nĩ okire gũtũteithĩrĩria. Nĩwe wa Digital mũthĩ. Tũmũtunyire kũrĩa production kuma kwĩ Faulu. Njeri, salimia wa Kenya. Kenya saseni. Ikorokia microphone. Nĩ cikũrũkaga ici. Ikorokia rĩngĩ. One hau. Muriega njĩtagwo Njeri wa Kĩarie kuma kũrĩa Kamwangi, na harĩ ũguo Kahembeta. Andũ gwitũ mũgeithĩke mũno, ndĩmwendete. Kwanyu gwĩtagwo Kahembeta. Kahembeta. Yes. Kamwangi. Mang'u. One. Mĩena ĩyo nĩ ndakua. Kũrĩa gũkoragwo na njogu. Ũkĩranagia bara ũtukũ. Nĩ ikĩraga. Kwao nĩ kũrĩ njogu. Kwao ndũngĩtũmwo nduka ũguo. Wewe. Ciumaga mũtitũ ũrĩkũ? Ucio wa ĩtagwo Kamae. Wa Kenya mpaka baone. Kamakuone. Ũyũ kwao ndũngĩkĩra bara. Wewe ũracemania na njogu rĩu live? Asa, no nijiguite story icio. Unapata watu wakiwa kwa gari, mnapatana nazo. Na njogu. Na menya njogu harĩa yagera ũmũthĩ rĩ. 10 years to come no hwe kagera. Tijaba. Aca, ndĩriganagĩrwo. Rĩu ĩkĩgera ta rĩu haha ĩkora nĩ mwakire kĩoro. No nginya ĩkĩmomore. Ndĩngĩcenjia njĩra. Ona nyũmba. Ithe tiguo? Nĩguo. Tiguo Njeri wakwa kina njogu. Tikaheretwa rĩu. Tiguo Njeri wa Kahembeta. Ũguo wendo nĩ waciona one on one? Aca, no nĩ kũigua story. Yes. Kwĩ mũndũ wanyu ũrĩ wacemania nacio? Asa. Andũ anyu othe nginya mama wanyu nginya guka wanyu gũtirĩ mũndũ ũracemania na njogu? Asa, ndirĩ ndaigua ũguo, no nĩ njiguĩte andũ ana kũu. Ũguo cicionagwo rĩu nĩ neighbors. Arĩa maikaraga na hau hakuhĩ na mũtitũ. Nyuĩ mũtirakuhĩ na mũtitũ? Aca. Njiguaga kũndũ ũngĩtũmwo nduka. Ũtukũ? Gũcemania na njogu? No rĩmwe nĩ ũiguaga rĩrĩ, he mũndũ aheanaga story o mĩena ĩyo, aumagaririo nĩ njogu nginya nduka. Masani ajaba. Masani ya kutupia stories za jaba. Tutanathiĩ story-inĩ cia jaba rĩ. Tulipe bili ya Mount Kenya. Twende tusome. Mount Kenya University. Yes. Mount Kenya University nĩyo leading chartered university ĩrĩa ĩheanaga gĩthomo kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũkũ East Africa. Mount Kenya mena arutani mega, mena modern libraries, digital libraries na labs ciao nĩ cia kĩrĩu na equipment nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ marĩ na partnership na industries na mathukuru maingĩ mũno, na nĩ maheanaga arutwo ao placement ya attachment. School fees ya Mount Kenya University nĩ affordable na nĩ marĩ na mũbango wa kũrĩha o kahora. So waingĩra semester ĩno rĩ, semester ĩna mĩeri 3. So nĩ ũkũheo maybe ũrĩhe mweri ũyũ, mweri ũcio ũngĩ, to nginya ũrĩhe fees yothe. Hau Mount Kenya University nĩ makũrorete, na oho rĩ nĩ
na arutwo nĩ monaga help nĩ maheagwo mbeca cia help o magateithio kuona mbeca cia help nĩ magũteithagĩrĩrio guo so Mount Kenya University kwĩna free wifi na hostels ciao nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na Mount Kenya University ndĩrĩ ona campus ĩmwe kwĩna campus gũkũ Nairobi Thika Nakuru Eldoret Mombasa kwĩna Meru Malindi Kericho Kisumu Kakamega Machakos na kũndũ kũngĩ kũingĩ intake yao ĩkoragwo ĩrĩ January so thaa ici no wĩyandĩkithie thaa ici tene thaa ici no wĩyandĩkithie wĩke intake ya January kana no wĩke May kana September intake yes nĩgetha mũgagĩthome kũrĩa na Wangui wa Ndirango na no ũkĩma harĩa www.mku.ac.ke namba ya thimũ kana ũmahũrĩre thimũ 0709 153 000 0709 153 000 very nice nĩ marĩkia kũmuona tuigire njeri ĩyo kwande harĩ kamera wakahembeta na raigua gwĩthũa na ndangĩthũa kamera ĩ hau tũbange wĩra ndagĩtarĩ oke nĩgetha atũrigite tunaka musiende mahali tunaenda hivi tunakama turoka o rĩu thaa ici arĩ thaa 5 na ndagĩka 24 January ino kenera back to school offers kuma Heritage Mabati Mills where oire box profile corrugated brick tile Roma tile Euro tile na mafati ma Z tile twina mafati mena marangi matiganete ma glossy na matte finishes makuma gauge 28 na gauge 30 nige notri na deca roofing tiles turadhishia shuma gypsum channels on roofing nails nore kahora na ukenere free delivery guothe fororine thini wa mathaa 72 tusherera factory ine ito Ruiru off the Karot exit 13 gwa Cairo stage na tuguthondekera mafati na muthenya ocio twararie kugerera 0746 667 456 kana website www.heritagemabati.com. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. O muthenya wa Sunday ikihanda thainya kiroko Uyu niwe Ngai wambira thĩ na igũrũ nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho Chomania na Joro Iglesia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco Digitho ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo nĩ rwĩmbo tu Digitho ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda-inĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamwe Kameme Kayukamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM Kameme Kayukamwe simply the best. No Kameme Wishing everyone a happy holiday. Right, mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamwe tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka arĩ thaa 5 na ndagĩka 27 niĩ njĩtagwo Stacy na ndĩgetwo T-Master. Yes, na sasa ndio tũrehĩka ũguo nĩ ũndũ wa mathaa nĩguo tũkaribishe ndagĩtarĩ Dr. Chris Wambui mwega mũno wa dyspepsia Jakufu wa Mora ntia kuhura hagĩithio nĩ Jakufu wa taxi etagwo Jakufu wa Mora ndamuĩte ne agĩthi na taxi all Kalau kuma no rosi wa Kalau ama ni Karau akoragwo all Kalau tene no thecitagithia na makari ma online yes nĩ wagĩithio mũno nĩ mwaniki wa Dania ekũrĩa Nyathũna nasalimika bro anasema tuko mitamboni sana mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njathi wa Iria kuma Pwani yes. Ona akĩruga gũkũ twĩ mitambo-inĩ mũno
Geithio muno ni Maina wa Maguru. Aragwa mzee salimia Stacy. Mmesalimika sana. Na Beth wa Samira Mobiles. Mena Grace wa Samira. Mekoria Accra. Wamekugotea sana. Wamesalimika sana. Nilikuwa na Grace juzi. Nilijua. Napatananga na bosi wako kukushinda. Taka kwere. Niona ndiko sidoketa CIA. Emotiale saruni nake. No, twageithia no. Batige. Ile motiale saruni na Grace wa Samira. Hario go Serene Splendor kwa Pauline. Hapo Kasarani. Wenda kuhurira thimu ri. Nitwarije no ndwanjirire kuri ri. Heko ndutwaragia na Grace. Sasa job nini. Kijana twina Stacy haha. Mwenye ugokoto surprise na new hair na ni donate yo ginya kabisa. Maada mere ginya kabisa. Lakini alinitumia view once. Na wale watu hutumia watu view once. Siku yenyu itafika. Yaithe kama no Grace wa Samira ni kujigaga okuo. Metha acio ni reporter metha ya sai. Acio ni reporter sa metha ya sai. Majigaga kuo. Wageithio muno nega Teyuro Gondi. Msalimika sana. Na mudo wetwo Panel Wainaina. Dan Mokorino wake Adutu. Ona Kenya yako geithia muno. Ndageithika muno. Acha tusalimie my best wa Facebook. Joram wa Gikomba, Bonua Brimac Electricals, tuigire kuri Kameme FM official. Wageithio muno ni Simon Kamau wa Montana Resort. Msalimika sana. Kule Naivasha. Na Bro Kongo. Goigwa iyo ni tuko FB Kameme FM. Gitao wake Matagataga. Bernard Moirori Etheka Jua Kali. Stanley Ndegwa. Chef Mushiri. Samiwan Naivasha Mirera. Anthony Karaja arauga Ngai ibere. Amen. Mudogo wetu Deno Gaho akiwa Dandora. Hansan Godi akiwa Nyeri Kegajo. Amekusalimia sana. Amesalimika. Mkarabati Gwinji wa Kayole. Gitao wa Kematagataga anasema tuko ndani sana. Kim wa Bebe. Stanley Ndegwa. Kahudho wa Chapo Kingero. Samiwa Naivasha Mirera. Lilian Muregi. Deno Gaho aroga tuko tuned sana tukiwa Dandora. Jakufu wa Moline. Kim wa Bebe. Roger wa Nyama. Liz Mokami. Rehab Maina. Jemo Kings anasema woza Kim. Tone Love from Kirinyaga geithika inetwagetheka. Ntwake amuga ko kethe. Netwaketheka. Tokuga uru tuthoke tutigane. All the way from Bahrain. Umesalimwa sana na Sesmo. Wangareki nani DJ Sesmo. DJ Sesmo. Wangarekibe from Bahrain. Umesalimwa na wa Monica. DJ Trish. Karish wa number 10 wa no 10 anasema de Kosovo gitawa ine de mitabo ine yageithike muno. Jabi wa Mwalimu. Prince Brian. Zipi Kanai wa Moge Paul. Shirogathu. Eric wa Mwai Aroria Eko Baby T ameandika kiudu serious. Eriki taraka tashokia hau Eriki Mwagi. Geithika urio hari uri. Geithika muno. Ngai witu akwende. Mukoroste amenda home. Yes. Actually athi home kunyitirira kwina Bario mwena ucio. Yes, ya close friend na neighbor and a family friend hau hakwina kwao. Yes. Njoke Kanyige arauga geithia Stacy no mwire aje kwetu church one Sunday. Nitakuja. Just tell me ni wapi nitakam. Unataka amesema hadi ni wapi? Ni PCA Tumaini Githothua Mebri Parish Ruiru. Ruiru nitakam. Nitakuja. Sini hapo karibu na kwenyu. Na washira wa Safari Safi Tours. Amekusalimia sana. Kevin Waithaka akiwa Nyamakema. Salimike sana. Mudo wetu gacohi wa hana ka mukabina Jesse yothe ya kuria ka mukabina God magaithike muno. Yes, mudo wetu Dan Mokorino wa Kiadutuka MC gasharike kuria girogiru. Mekugotea sana. Msalimika sana. Faith Wanjiru akiwa Saudi. Pia amesema salimia team master. Umesalimika. Amekusalimia sana, umesalimika. Salimia watu wa Saudi. Wasalimia sana. Agaithio ne kiario Uwezo Tours. Umesalimika sana bosi. Ni undu wa no nginya ndekimge kimgaithagia ni undu wa guthie Kigali. Ai wagu akaririkana handu haria. Murana ne ndathie Kigali. Na wewe no horo. Wewe no ndugakiriganirwo ne air ticket.
Uwezo to us to the world. Aya, hata niliwaona Murang'a. Kwa Pastor Jimmy. Huyo ame nini? Ameshika nini? Ndiramonire ko. Ni arathire ku. To gukigeria ru gukinyitirira boy child. Mena best ore witu itago cukura wa Nairobi. Augaga sai sijui nini imefanyika sai. Ona tha ici ni akurenga. Auge Stacy amenisalimia kwa mitambo sai. Authire kaundu kangeragia ta kau sai. Sai munaongea hivi ndio ametoka kunisalimia sai. Aki mimi ni nani natambuliwa na Stacy. Itheke muno na asalimie pia msupa wake. Ye muno na wendo munene muno. Ona neandika mikono ya Pastor Jimmy Rogo ni kama imefura but anajipea nguvu sahi. Yakwera andikaga sahi. Post yake ngiaga sahi ukamenya tiwe wandika. Mutumia. Ukamenya ni manager. Lucy kutoka Kitengela amekusalimia sana. Nimesalimika sana. Angel Simon amekusalimia sana. Amesalimika sana. Anasema umpostie kwa page yako. Nani huyo? Huyo Angel Simon. Kupost? Hajijui hajaandika kitu. Mage joneke mani wago igwa. Ndagitheka muno. Na vita wago igwa ya macho mera ini emwe. Na Jimmy wacho mabaite kuria na Ikuru City. Na my boss wa Jose Smartwear. No Jose. No Jose na derega kuhumba mam. Wa Jose happy new year. Na irabia guthira. Taraja ko note ka. Abige gabia gwicokera. Jose ndogetekire. Ndarana ritho ria tha. Eka ondo tora notice na munene. Pole. Tulikuwa tunacheka kanige wake. Sasa wewe unakuwa serious. Akiuma ka joke. Sasa wewe mbona unaenda deep? Asa ni akere gugutetera ndiragutetera. Takimwira ndona hiyo tigutetera. He undu ru rateterithie ka undu. Ka undu tora notice. Nderereka. Estefi mama Kesama anasema nitoe handwriting ya Sukura wa Nairobi. Post yake yaga sai. Tie. Ukamenya tiwe wandike yo ni manager wandika. Na turio haure tugore mafati kana kwenda ate munene. Ketukagite. Ketukagite kura kwa Heritage Mabati. Mafati mega muno. Mafati maya marakwe Heritage Mabati hidarire mena offers cia January. Uthie kuria nigetha ukigure mafati matiganite kono kinyete kugita kwina box profile. Ifatira ona ari hana ka box yo. Rena corrugated profile. Corrugated ni mafati maria gugutariria. Brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Mena gauge 28 na gauge 30. Mena marangi matiganite ta glossy na matte finish. Mena no mari na indo ingita Deca roofing tiles, steel trusses na gypsum. Yes. Na wana wagura mafati delivery within 72 hours. Yes. Namba yao ya thimu ni 0746 667 456 0746 667 456 kana masharera kuria Roiro haria exit 30 wa Cairo stage ni ukuona Heritage Mabati. Thank you very much. Kana no the website ni yao ugathie kwirorera yo box kararagi kila kitu. The website ugathie haria www.heritagemabati.com. Tumeenda kulipa bills. Tunarudi sahi. Tunakam. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya. Alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize of 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Are you ready? Gukungwira miaka 25 ya Safaricom na kwehotanira o muthenya, o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 iri haha. Thie na mbere kuhuthira raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku kumenya maiki ni rucini tukera huka mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi ni thaa 5
na ndagĩka 38. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Goko Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Taruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Nakuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Happy holiday! Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kũruta maandĩko makũhenio mũthĩ mwendwa wakwa, tondũ rĩu nĩnda gũkora ũrĩ na tina mũĩmbanĩirie, wonaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake. Arũme merirwo merwamba tinie ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Kia Moisi Mũnyandi nĩgũkana niĩ ndũkũnjiguithia, ikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia mũici nĩ 40. Iũndũ ingiuga niĩ kũna wendo waku ndikũwenda rĩngĩ. Arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Rwa motho ndĩ mwendwa twarĩte raini ũhana tangi gũtangatanga, imenyeti rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ ũtarĩ na ndawa. Arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Maingĩ mwĩna tina koiga nĩ sekeretarĩ wanyu, ikĩo mũheaga ributi nokanjĩra mũtirĩ ũndũ nake. Mũthuriwe nĩ mũrataguo gĩcoka kũigua ndarĩ mũthuri. Arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Tũire wĩ mũcakwe ũngĩthandũrĩtwo gathira, oro irio kĩaganire tene, nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ gatuĩkire ta kĩoro gĩa kanjũ. Arũme merirwo merwamba ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ, tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni. Mĩthemba mĩingĩ ndũkĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩire, icingo ĩrĩ nayo ekĩrwo atĩ yoinire iti magũrũ, ĩtwaimano ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa. Arũme merirwo merwamba
Also the beautiful, the legendary, the queen herself, Queen Jane. No watu inira arumene jegeni mitambo-ini ya kameme kayoka muingi ari thaa 5 na ndagika 44 ni njitago Stacy. Yes, na nigetwo Tea Master. Thank you. Gutire kaundu kaheaga stress ta guthoma haho. Icio guthio menyere tona guo kuri hasaga riu rwimbo ruri hasire uona mainuka uthio ukandika thaa 5 na ndagika 41 thaa 5 na ndagika 42 uguo uri has uguthio guo nyitete maundu mamendaga no consistency thaa 5 na 55 guga thaa 5 na ndagika 52 okay tutige thaa 5 na double 5 na 5 igere ni ukuhona kuigua wega okahora andu othe twambirie hau othe twambirie started somewhere okay uthiete kuma haria okire ukimenya Gikuyu ri you have really tried na reu in that spirit ndagitari witu ni akinya Dr. Chris Wambui atorigite rwimbo ruru ri rutiuma dedication utiri mundu wa asa in the spirit of WCW rutuga kungwira the queens aria manjiriirie music. Yes, I think diakorire Queen Jane ndo amukorire akeina no amukorire ni diathire mugithi wake kenjuge oguo ada kugaru wewe wa 2025 just a young 28 year old girl yeah no rwimbo rwauga no rwimbo waina no rwimbo yes ndwera ati arumene njega asa in the spirit of WCW gukungwira legendaries the queen unoigoria na ka voice gathaka kahore and then now the other little queen ori oraina ta daraina take ori oraina riu ni ori niekite cover gaceni kamugithi yeah ntogwetha rwimbo rwake leo ni mimi na ma queens madenge it's okay we support to girl child Nitore koragwo na man crush Monday. Actually yeah. Ada si Monday gugikoragwo na wakiri ne koragwo I panel ya ma kings. Yes. In the spirit of brotherhood. Yes. And in the spirit of WCW. Yes. Leo ni siku ya ma queens. Take it baby. Kina Wanja, yes. Kina Shiro, Wajiro Awaya, kina Joyce wa mama, kina mzima wetu, kina Mokoroste, kina Gasheni, kina Jenny Sings, kina Ogewetagwo nigukwira ritwa riake ndaririkana kina Wangare wa Kambesh. Yes. Kina huyo queen wetu pia mwingine. Yes, queen wetu. Asio othe. All the airetu Agikuyu haria mari. Happy WCW. Yes. Our songbirds, our queens. Doctor. Our king. Twena king umuthi. Twena king. Muthenya wa W. Muthenya WCW dagitari. Ugo na no tukigira horo wa Ngaina. Tumarore. No menye Christmas ri. Kuri aria mara kila maundu no mukiuga ni WCW. Tukimarore. Tuhakikishe nao ni makimenyerera. Yes. Na kwa marito ni Dr. Chris Wambui. Karibu sana. Kuma kuria Healthlink. Na ngagicokia ngatho ni undu wa kunialika mwaka mweru 2026. Happy New Year. Happy New Year too. Na it's a great thing ati we gukorwo wi hau ni uratanyire ni kuona mwaka mweru na wahota kio ni kiheo kama irio complain tondu wa maundu mangiri na uri we nduke na school fees kana bado kidogo uhoro ucio ndirabanga ana hada ipano abit bado kidogo actually in that guest chali ugirora there was a program down ile mutumia kwa kiona ira hwai na iramukachi emotionally na nitugaga ati one case igituma andu magie fibroids yela-ini ya nyugu ya uciari ni prolonging gwikara ihinda iraya utakugia mwana uguo ni kuga andu aringi me more than that 5 years na matie magia mwana na matire maboti tondu kugia mwana to nginya uciari yes no urute
we hatikaine ya kugia fibroids ugo ni gukiuga atiriri othani ni akwa hakikishite generation ino nginya ikatia ethie na ugo that was on a light note ugo mundu ndaga feel tondu riu ri umenya kwi mundu ina miaka iyo no ni condition ni arenda mwana yes ugo nake ri there is still solution and there is still big hope ugo ngithi kwi Ngai no ria tungiko mtanya ri ni agukwa giteithika ni guthondeka no muthi tutirakirora hau no hau ro to twakiuga ati tukemahutia magi tuhutio guo queen so makigwe ati matigage feel tondu each and everybody talu queen o wothe ri ni enda gwitwo mam regardless talu no kuigwa mostly talu scenario dali nayo mundu gite I was a millionaire almost to be a billionaire na ngihara no ndio na kuhara gwakwa nyona ndagire mwana so you can relate ugo ri umuthi tutigoko tu in that direction to topic umuthi turarora uhoro wa dyspepsia ni kuga dyspepsia ni kuga kwahuthika kwa irio wega no menya andu marakiumire musimu uriku wa Kristo wa kuria wega kunduria no menya kuria ria makona target gicagi-ini rimwe mwaka na ni season ino ugo cucu ni enda kumuona mamu wao auntie kila mundu na guti mundu tarenda arume kindu ugacerera andu ayo othe ukaria wega na no menya in that situation ri no uge complication ira tugukorwo tugicira na there what we call the acute the rapid siroko rimwe na riu niguo this what we call chronic dyspepsia kana murimu wa kwa guthika kwa irio uri okurureire na uri utumite andu aingi nginya Christmas matina thigicagi tondu riu marakerigirwo atiriri aya angi magikungwira ri mahota gwitwa andu etei yes kandu kwi ndurenda kuria ni uria guikaraga ucoke uthii uri mamu wanyu ati akurugite na maguta mariku hau ni akurigwo gathemba kumaje na irio mwana kane ati irio yo gathemba ni nuoria maguta ati tana riari atukurugite na maguta mariku akwa mwire gathemba hati adivati ureka maguta no mari waikara thi urie so no mundu ucio ndakuragia ati tondu in bad spirit akuragia tondu mostly ni akora na irritable bowel syndrome kana agiagwo ni nda uguo naga ni ugukora kuri andu makona intolerance ukaigwa mundu ahurera mamu wao amwira mami ni ndiroka no ndugakiruga irio na nyanya akirigwa atiriri mwana wakona ni undumagira tuindo tutu no undumagira mbeca ndika nona scenario yo haya no ndukaruge tuirio na kanyama rugakirigwa ti na no undumire mbeca kabage banga ati ni ungihota utharukiri tufogai na ona ungihota undugire kamucere ka brown kana kungikiri kungikoguo ri ni kamucere ga gutharukio ni kega no mundu ucio ri ni aturite atindikite andu family yao mariaga ndikanirona that scenario ni andu aria maria kiria giothe mangibatara no uri ora provide no uri ora provide ari ona ugo no gutiga bandu muciari na ihera akariga gukari ki mwana wakwa ngagikire so nukoraga andu ingi no ndu akafobia kana gathina kau kakwirwo ni andu kana wathi gwi cucu wanyu no amuria ati kamito koma gaki kana akurugite naki so ukona mundu ucio it's kind of irritated na ndurathura kuria ru ndungikirega he elderly the seniors hadi wa cucu no nginyori mukimo ugu twenda ku prepare mwako uyu ati nugo ndukane kore na ihinga ta icio ati wewe no hoti no ndurahota kuria that is the concern ya 2027 na tondu umenye the first goal ya mwaka 2026 6 years ugirora one ni weight management andu mabagi uguo ati ndiuka wewe nayo hare ha goals hena gym taruda gym gufroketio na ndio uria guthiaga December gwako gutiri andu kuria wega na resolution cia mwaka energy uria ambagia so uguo ni kuga one resolution is almost every person tige gwikirwo nginya ria aremi yes but almost every person ni gukorwo na caution ya good health
ugima mwega wa mwiri Yes. nayo ni tugukorwo tukiambia tondu ungirora ugima mwega wa mwiri ri wambagia na what we feed ka kiria turaria Yes. uguo niguo tuhakikishe ati maundu ma mothe ri ni turaria wega no menye he mundu ugukorwo ena resolution cia kiria ririaga na agakorwo ke affordable ni arahota kugura na ni arahota gukiona no mwiri wake ndwagitikiria mwiri wake nduritikiria kuria uguo riwe niwe turenda kwariria hau at least to understand at riri indigestion ni kuga atia na irehagwo niki na niki na riu tukwanjiriria hau hakuga indigestion ni kuga atia ati ni uriire riu ni kuga atia indigestion ni kuga atiriri ati we normally ati we wagirwo kuria irio cigathika yes na ugakorwo na absorption metabolism irio nutrients cikaingira mwiri-ini waku na the excess cigathi waste na the nutrients iria cia absorb mwiri-ini waku ciga convert to energy na energy iria itanahuthika ri ika convert to fat kwi maguta yes ndikana wanyita nginya hau uguo ni kuga atiriri angikorwo mundu uyu ena indigestion irio ciake citirathika wega ri high chances ni agukorwo na kindu gitagwo byproducts byproducts ni iria twitaga waste na nikio igua o kindu giothe ni kiri grade 1 grade 2 grade 2 a grade 3 uguo ni kuga ati ungikorwo na grade 3 ri ugukorwo na waste nyingi yes ndikana twanyitana nginya hau uguo ungikorwo na poor digestion ugukorwo na waste nyingi waste iguka in which terms indigestion kwa guthika kwa irio wega ri igukorwo na excess protein excess gas excess acids na kindu gitagwo gastroparesis bowel movement the food ule irio cirathie digestion ini yaku cigakorwo ci slow uguo factor icio ithatu ri ungicirora ri ni kuga atiriri no ari irio yes na citinathika wega uguo no expectation ya kuria irio ri cithike wega ri ni kuga ni uko absorb nutrients ciaku wega na kiria gigukorwo ki surplus ka waste nyingi iria citabatarana mwiri-ini ri uguthi bata munene kana bata munini nginya hau twanyitanira twi hamwe ha riria irio ciaku citanathika wega uguthi ni kuga atiriri process iyo ndigukorwo complete haya factor iria cingituma indigestion yuke tondu riu no nginya tuki understand ati indigestion ino ri niho niki kingimirehe so riu twigwa causes niki kingirehe indigestion one ni stress yes uguo riu thaici aciari ingi ni njui ndaa ni ambite kuhiuha no matirae no makiriu ati niki ndaa yakibia kuhiuha stress no irehe kindu gitagwo dysbiosis imbalance of the microbiome enzymes iria citeithagiria kuthia kwa irio uguo riria ciakorwo nacio ci nyingi ri riria mundu ekona stress ri na gaka ni ga scenario kaingi andu matandastandaga tondu ni mundu na stress ri na iti muture ciria akina iti cio cirahuthika nderokira ha riria mundu agia stress ri glands kana ngai ciaku ri ni tendaga gukorwo kugeria kumeria mata hingo ciothe wameria mata ri mwiri waku nutiraga hormones iria teithagia ku produce pancreatic juice rwari uguru rwaku rugathondeka juice juice yo ri ni koragwo na chloride acid iria teithagia ku kill germs ka kuraga germs na uteithĩrĩria ku digest protein ndikano anyita no we naturally kiria weka wamerio matatu ugo ndonameria germs ndonameria ki ndonameria protein yo yothe uguo ri mata maku magakorwo me more saturated na chloride acid na chloride acid no turauga ri ni acid ire ko betiri-ini ya ngari kana ire ko hau muci ire andu aria mahuthagira solar uguo ri ni corrosive uguo ni riaga uguo ni kuga ati the more yatuika saturated ri yambagia ku affect the mucosal membrane kemira kiria kirigagiria the stomach wall kami affect ri gikambia ku irritate uguo niguo kuigwa mundu akwira ati ni ndu ni kingi stress ri njiguaga nda yakwa hiuha o rimwe no ndanywa tumai kana ndaria ri ngaigua gathina kau nigeka atia ni gathira uguo andu mundu na understand haria kwenda kurehe stress uria yoka hawa iwe ngi ni intake of painkillers na antibiotic riria wakorwo kinywa antibiotic muno ri affectaga the flora juice
area tugire ni microbial ni enzymes iria cikoragwo mwĩrĩ-inĩ iria citeithagia digestion yaku. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo nĩ waciũraga rĩ, digestion ya microbial ciaku rĩ, ũmenye kwĩ iria cigũkorwo cigĩthĩa protein, he iria cigũkorwo cigĩthĩa starch, he iria cigũkorwo cigĩthĩa minerals na the greens. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkora mostly andũ arĩa makoragwo na thĩna wa indigestion, the big number, the percentage compared to stress and other factors, the big number yukaga na intake ya treatment ya antibiotic na mostly H. pylori. What is H. pylori? H. pylori is a bacteria infection ĩrĩa ĩkoragwo nda. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, he mũndũ rĩu thaa ici ũreciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũtreat H. pylori no ĩndehere indigestion ĩrĩ, ũguo kaba kwa kũmĩtiga. Kaba ngeke kũmĩtiga tondũ warĩ, angĩkorwo no ĩrĩkĩrehe thĩna ũngĩ nĩ ũndũ wa kũmĩtura rĩ, kaba kwaga kũmĩtura. That is not the case. What happens rĩ, kwĩ mũndũ ũgĩaga thĩna wa H. pylori, no arĩ na condition, arĩ na complication ĩngĩ thĩinĩ wa nda wake. No rĩrĩa athiĩ gũthimwo rĩ, athimĩrwo H. pylori, ndanathimwo test ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo athimĩrwo H. pylori rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, test ĩrĩa gwĩkwo rĩ nĩ ya H. pylori na turn positive. Angĩkorwo ya turn positive rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, immediately agũkorwo administered kana agũkorwo prescribed ndawa cia H. pylori. Naitiguo? Nĩ anyua ndawa cia H. pylori, nĩ anyua kit ya mbere. Angĩkorwo nĩ anyua kit ya mbere rĩ, what happens rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndawa kit ĩno rĩrĩa anyua rĩ, H. pylori no ĩkorwo nĩ yathira. Anyita no dalili iria ingĩ ci complication tugire hema na condition ĩngĩ ndĩnathira. Kwĩ mũndũ utacoka thibitarĩ gũthimwo, atacoka lab, agathiĩ na ndirandĩkĩirwo nĩ ndawa, na ndagĩtarĩ augire atĩ bata no gũkorwo andĩkĩirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ. Agathiĩ over counter, akauga nengera nda kit ĩngĩ ya H. pylori. Nikano anyita. No rĩu kĩrĩa aroraga hatirĩ, ndaroraga H. pylori, rĩu aroraga bacteria twĩta Lactobacillus bacteria ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũdigest protein. Kũdigest starch. Rĩu na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ mostly mũndũ angĩgeria anyue kit ya mbere, ya kerĩ ambagia gũkorwo na intolerance ya starch. Ũguo kaigua atĩrĩrĩ, thikũ ici rĩ, ũrĩa ndĩranyua rĩu ndawa ici rĩ, thĩna wakwa rĩu noguo ũrathiĩ wongererekete. Ti gũthira ũrathira. Nĩ kuongerereka. Rĩu gwĩka atĩa? So ĩyo nĩ challenge ĩngĩ ĩrĩa ĩrehaga thĩna wa H. pylori. H. pylori nĩ ĩrehaga thĩna wa indigestion. Tũkũnyitĩrĩra hau, tũthome mohoro ma thaa thita, tũke tũrore causes icio ingĩ, tũrore symptoms na ũtige wa tũrigita, ũtũhe ndawa. Thank you, Dr. Chris Wambui. Kiega kirathomithanio ni arutani mena global qualification na ningĩ uthomere kundu kwina facilities iria ciothe ciagĩrĩire. Nĩ wega kwĩyandĩkithia na Zitech University. Zitech University iratigĩrĩra mũrutwo nĩ auma arĩ ready for the workplace. Kumenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩthomera Zitech University ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Merry Christmas and happy holidays. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Korwo president nĩ arenda kũhũrana ndawa cia kũrebia, wa mbere angĩambĩte akabuta mawaziri arĩa maramenyeka wega nĩ makoretwo makidili na ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa cabinet yake. Watu walijengewa nyumba, sisi hatukujengewa nyumba. Sasa watu wengine wanataka warudie pesa mara pili. Hiyo haiwezekani. Turakohoya Moses Kuria na gĩtĩo kĩnene. Utigare na atumia. Ujoke menye atĩrĩrĩ, mheshimiwa Jedi na ciana, ena andũ ake na wewe mwana wake ungiruma atĩa nyukwa. Tumepitia maisha magumu, hata watoto wengi wetu hawakuenda mashule kwa sababu tuliathirika kwa kila kitu. Tunaendelea kuteseka. Tulikuwa na mali, tulikuwa na pesa, ikasambaratika ikaisha. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ no ithiĩte na mbere na kũrigithia na mateta ma onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market. Aya, gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme Kayuka Mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina, mũndũrũme ũmwe nĩ erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita wadi-inĩ ya mũkũrũ-inĩ ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde MCA wa wadi ĩyo Cyrus Derito wa Kĩbiro
augĩte atĩ mũndũrũme ũcio ararutaga wĩra wa gũcinĩrĩra taũni-inĩ ya Mũkũrwa-inĩ, akĩongerera atĩ mũigana wa arũme arĩa mathiĩte na mbere na kwĩruta muoyo wadi-inĩ ĩyo no ithiĩte na mbere na kũrigithia. Twĩna kĩmako nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ gwitũ nĩ kuongererekete na maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo andũ kwĩruta muoyo. Rĩu kwetwo na andũ aingĩ merutĩte muoyo, ta rĩu kwĩ mwanake wĩrutĩte muoyo ũracinagĩrĩra weka mawĩra wa welding kũrĩa Mũkũrwa-inĩ town, na just a few days ago nĩ tũrathikire mwanake ningĩ ũngĩ nake ũrerutĩte muoyo. Just few weeks ago ningĩ harĩ na mwanake ũngĩ ũrenda gũkũ Mũkũrwa-inĩ town ũrerutĩte muoyo. In fact for the last 1 year Mũkũrwa-inĩ central gũkoretwo na ũhoro wa kwĩruta muoyo kũrĩ andũ makĩria 5 kana 6 arĩa matuĩkĩte reported. Nĩ ũhoro ũratũmakia mũno tondũ arĩa aingĩ mareruta muoyo nĩ anake anini kana athuri. Rĩu nĩ kwendekithĩtio gĩikaro na atongoria a matũra gwata thirikari gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo gũthuthuria gĩtũmi gĩa kuongerereka gwa ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo. Aka nĩ kaũndũ tũraikara thĩ na arĩa matongoragia mĩhĩrĩga ya gũkũ gwitũ, atongoria a kanitha, macibu na masubchief, nĩgetha twĩyũrie nĩgetha tũngĩka nĩgetha gũteithia andũ makorwo makĩnina ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩtwo mental health, tondũ ũhoro wa andũ gwĩciria nĩ ũhoro rĩngĩ tũngĩgeria kwĩciria nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa aingĩ makoretwo mecurĩtie gũkũ thĩinĩ wa Mũkũrwa-inĩ central, aingĩ ao matikoretwo makĩandĩka kaũndũ, na ũgakora andũ acio marĩkia gwĩciria matiga family ciao na meciria maingĩ na matukũ maingĩ makĩrigwo kana nĩ mamahĩtĩirie. Ko ithuĩ ta thirikari na atongoria mĩhĩrĩga a matũra nĩ tũgũcokanĩrĩra nĩgetha tũranie nĩenda tũngĩka. Kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ yendekithĩtie gũbunjwo kwa bodi cia wandĩkani thirikari-inĩ cia matũra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Abdi Mohamed arauga atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũgũteithia kũnyihia ciĩko cia magavana kwandĩkana mawĩra kiundutho, oro hamwe na gũthamagia aruti a wĩra matiganĩte na mĩgendere ya kĩũteti. EACC ĩrendekithia gũkorwo na bodi ĩmwe ya hamwe ya wandĩkani wa kaunti. So that we have a more professional, more engaged. But don't you think as a country, after 12 years or so of experimenting with the county governments, we need to come up with situations where we come up with solutions as opposed to firefighting? And I think that we have proposed before is the issue of having one centralized county government public service board, which of course many people do not like. Tutige na icio onjoria thoko-inĩ nene ya ũtumi na wendia wa matonyo ya Uhuru Market gũkũ Nairobi rĩu nĩ matarĩirie kĩgagayo kĩrĩa marĩ nakĩo thutha wa namba ya agũri arĩa mamagũragĩra indo ciao gũkorwo ĩtirũkĩte na njĩra nene. Na mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gachara nĩ akinyĩtie thoko-inĩ ĩyo, thutha ũcio gatũtũmĩra riboti ĩno. Onjoria na makĩria arĩa matumaga matonyo ma cukuru na iratũ maroiga atĩ mũgarũ na ũrĩa gũkoragwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka rĩrĩa cukuru ciracokwo, onjoria wao nĩ ũkoretwo ũcokete thĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Kĩmwe kĩa itũmi icio kĩrĩ gũcenjio kwa mahinda kwa matonyo ma cukuru-inĩ nyingĩ. Mwaka ũyũ ndũhana mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkorwo indo nĩ ikoretwo ciĩna goro mũno, andũ mĩgũrĩre yao magũkuĩte o ũrĩa mamenyerete, magĩũka makora thogora nĩ ũcenjetie, ũgakorwo mũndũ nĩ akwendaga kĩndũ no agatiga nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo ciĩna thĩna, ũgakora flow ya andũ ũrĩa ĩkoragwo nĩ ĩraregera magĩetera atĩ back to school yathira indo nĩ ikũgwa bei, na nĩ tũrahoya tuoneka nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩcenjia nĩgetha ona aciari matige kũremererwo nĩ kũhota gũthomithia ciana, nĩ tondũ magũra uniform me grade 7 ĩracoka ĩgatuĩka ndĩ na wĩra thutha wa 3 years, ningĩ agacoka kũgũra uniform ĩngĩ. Koguo twahoya thirikari ĩrore mwena-inĩ wa mũciari nĩgetha mahote kũ-accommodate mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩ mũritũ. Joyfrey Gathogo nĩ mũtumi ngũthi wa iratũ ũrĩa ũratarĩria ũrĩa ngarama ya igũrũ ya gũthogora mĩthoko ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthondeki wa iratũ ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie gĩthũkũmo gĩake gũtirũka na njĩra nene makĩria. Kũrĩa tũragũra nĩkuo kwĩna thĩna mũno, tondũ kĩndũ wakora nĩ kĩongereirwo gũkĩra ũrĩa wagũraga hau kabere, no tũrakĩgeria kũmahinyĩrĩria. Coro nĩ ciarehire thĩna mũno na ngothi, tene ngothi nĩtũramĩonaga na raithi ona mahuti tũkahota gũtuma, no rĩu mwaka o mwaka tũrakora maguta matawa nĩ magĩire goro, ngothi nĩ ĩgĩire goro, coro tũkagĩa thĩna kĩu tũkagĩa challenge, tũkagĩa mũno gũkorwo twĩna consistency ya wĩra. Gũkĩrĩ ũguo onjoria aya nĩ mahoete thirikari ĩgũithie igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩgathĩkĩtwo kũrĩ indo iria mendagia nĩguo mahote kũgacĩrithia wonjoria wao na oho mahote gũcaĩra mĩhuko ya agũri. Korwo thirikari no ĩtĩkĩre kũrora, wa mbere ĩrore ithuĩ twĩ endia tũrorwo nĩ ũndũ wa magoti marĩa twĩnamo nĩgetha tũhote gũserve customer. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Ngatho cia mwanya DM Mwaganu wa Gachara nĩ gũkinyanĩria riboti ĩyo. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hamwe na thiriti yake marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe wa mũmbunge wa Kĩbĩbĩri
Wanjiku wa Muhia kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Igongona riu no rirathie na mbere na ngugutwara mwena ucio na njira imwe kwa imwe. Wega unavaa vizuri, wega kila wega, hata huko mavazi hakuna. Ona kuria jehanamu guo gutigakoro. Bible inaonyesha huko, no Biblia inauga kou ya kwanza ni kuvalishwa, uto wa pere paradiso ni kuhubwo mavazi meupe, guo jero. Ndio Bwana nipe neema, mwile mwathani he neema. This might be the reason riki nicho gitumi ni igongona ria mathiko ma ithe wa mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjiku wa Muhia kuria atongoria matiganite na makiria kiama kia DCP mekinyitie mwena ucio na njira nene. No tuguthii na mbere na kurumanira na igongona riu niguo tukumenyithia maria megukuna ka mwena ucio. Macio nimo mari thiini riri kuya mohoro ithaini riri mangi mohoro guhunduka na mucii handa wega thaa 7 cia meraho. Njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Jones. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Kameme FM. Kameme. Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka muingi tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Happy holidays kuma Zitech University. Goko Zitech tukuheaga global skill cia guguteithia umuthi ona kuguna rucio rwaku. Kuma kothi cia gukuheithia wira ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, education, business, hospitality, media, IT na international relations. Ukokenera irathi cia kiriu ona arutani mehotanire wira-ini wao. Kwiyandikithia January intake Sera campus-ini ciao Ruiru campus barabara-ini ya Thika Super Highway, Technology Park Mangu campus kurigania na Mangu High School, kana Nairobi City campus barabara-ini ya Moi Avenue Pioneer Building. Zitech University, inventing the future. Igokenete ugithikiriria we mucie kana riria wi wira-ini okiria kana kinywa hurukite Kameme kayo ka muingi. Gatarire hauge happy holidays. Rĩrĩa tũrĩa nini twatura tũinaga kĩrĩa jingo cia Kameme. Thikĩrĩria Kameme. Nĩ ndainaga ĩrĩa ĩkoragwo inĩtwo nĩ kamũko. Kuma njokerire ndakia redio yakwa nĩ ndathikĩrĩria Kameme. Kameme ni kayo ka muingi. Na niko kau kayo ka muingi thaa 6 na ndagĩka 11. Yes. Na sekondi 43. Na iganania thaa yako. Niĩ njĩtagwo Stacy. Yes, niĩ na nĩngetwo Tea Master. Mathaa maya rĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ. Yes. Dr. Chris arĩ haha aratũbundithia ũhoro wa indigestion na tũgũkinyĩtie indigestion ĩrehagwo nĩkĩ. Na nĩguo tũcoke hau twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Mount Kenya University tũcoke thukuru kwa ndandũra mathomo maku. Tuweke masters ta Wangui wa Ndirango. Rĩu unamenya Wangui rĩu ekĩte diploma, sasa anafanya masters. Mtu akifanya diploma na anafanya masters. Rĩu ka advance. Yaka ndagĩkĩta PhD mbere. PhD kwa School of Life. Weke ireko. Ndakoragwo kwa School of Life. Branches ciao cikoragwo anywhere.
Alright. PhD. Nona ri ona wekete School of Life leo na uthie Mount Kenya University waje haria na certificate. Waje certificate, weke diploma, weke masters, niguo die PhD. I think after PhD ni doctorate. Ni doctorate. Yes. Ogeka icio ciothe. Korea Mount Kenya University. Yes. Gubatara ki? Na Korea guore na gubatara ki nigetha athome riu course icio in case for example. Angikora riu ni urenda gwika diploma courses, urabatara at least mean grade ya C-. C- kana certificate in relevant field. Nona riu no ukora wekire certificate, riu uthie wa advance. Riu diploma. Ni basi no njike bachelor programs ino renda C+. To neo ni ndari nayo. Wagire C+ ni. Nice. Kana riu ukora wina diploma in relevant field. Die na diploma field ni igi. Akoro. Ugo no njike Kenya bie haha. Kindo tugwekari tugugwethera lecturer wa Mount Kenya University ago ikaria thi agutaririe guthiaga ahe career guidance heka undu turora no munene ne gugutariria icio na nona no uthie weke medicine no uthie ko weke medicine no uthie Mount Kenya University weke public health kuna School of Clinical Medicine, School of Pharmacy, School of Nursing, School of Pure and Applied Sciences, School of Computing and Information, School of Engineering, School of Business and Economics, School of Hospitality. Kothi icio ciothe na kiria urabatara gwikari niguo utaririo maya na mangi maingi riu yangawi haha munene certificate programs ukwara at least D+. Ni ndari ha ndari neno ni ni no njike bachelor program. Alright. Intake ni ciari intake kwena ya September, kwena January na kwena May. Ugo thaici maranirira January intake. Tuhenaba. January intake ni erathi na mbere kwa ihinda riri na ungienda ni undu ohoro makiria hura namba eno oria ciuria icio ciothe team master na cio hura 0709 153 000 0709 153 000. No, 0709 153 000. Kana usiare kore kwa www.mku.ac.ke. Aya ketu fage kaudu haha uguo tucoka na Dr. Chris. Kameme kayoka moige woko ni mucie ire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakigeithia thoni akwa ngigeithagia macambĩki wakĩa maitũ njitagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete Kameme mũno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme na nĩ nyendete tabarĩra ya Wakirumba mũno ya Canjamũka. Wakirumba nĩoĩ kũrũria radio baby top nĩoĩ kũrũria Kameme kayoka moige muruna waku wa hakuhe we mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377#. o muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kiroko uyu ni Ngai ombira wina iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathanya wathe tigandiwe Ngai tigandiwe Chamania na Joro igirishia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thini wa Digitho ya Kigosho Digitho ya Kigosho ni rwimbo tu hapa hakuna mchezo ni rwimbo tu Digitho ya Kigosho o Jumapili cia handa-inĩ mitambo-inĩ ya Kameme kayuka
Kameme kayoka mwigi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayoka mwigi simply the best. Kameme kayoka mwigi. Right, mitambo-ini ya Kameme kayoka mwigi thaa 6:18 nie njitagwo Stacy. Yes, na ngetwo team master. Wena kiondo kiu ringi. Kiondo kiu gya kugamira 1:8. Mama. You are coming up very well. 11:18 tugithie na mbere na gucanjamuka ithaa riri turarora ugima witu mwega wa mwiri turarigitwo ni Dr. Chris. Nakuga Dr. Maina. Ni Dr. Chris. Tugicoka gwe ndagitari ri tuhe bill ya Heritage Mabati. Yes, reke tumamenyithia ati oko no wakite nyumba no urenda kugita. Umeshajenga urenda kugita ndugecirie uhoro wa kundu kungi guthuka kuria kwa Heritage Mabati. Aya mena offer kwanza January no ya back to school. Ugo we guthuka kuria Ruiru o haria exit 13 gwa Kairo stage. Neho mena factory haria Heritage Mabati na we gukinya kuu mabati nginya uthondekagirwo me hau ugathondekirwo kuringana uria urenda. Wana wacera kuria factory yao kuria Ruiru. Wagura delivery within 72 hours. Ningine magwitikagiria urihe pole ukariha nginyagia mieri 6. Mena indo ingi ta roofing nails na indo ingi nyingi muno ta Deca roofing tiles, seal trusses, gypsum channel na indo ingi nyingi. Mabati mao kuna kuma gauge 28, gauge 30. Kuna glossy na matte finish, mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Wekinye Korea Heritage Mabati hari ya kwa Kairo stage. Na baadhi mune 0746 667 456 0746 667 456. Thank you very much. Heritage Mabati. Yes. Huduma kwa wote. Amatire na website, amatire na slogan. Heritage Mabati, Mabati swadakta. Mabati ya kujenga. Tusoka kwenda gitari. Mabati ya kugita. Si unajenga. Ma kugita. Uwezi jenga bila mabati. Nyumba yezi kuwa complete tari na mafati. Sorry, tono ende ginya gwaka miena na mafati sorry. Ni ona mundu agigia kanyumba ya mafati. Yeah, I get you. Point ka udigia tekera gucindo. Ndio ugia ndidekereria ginya rocio. Ni sawa. I surrender. You win. Point ka unaginya make sure ndashinda. Daktari. Yes. Mtu asoka hariwe. Thenge muno. Karibu sana. Asante. Tuthie na mbere na guthoma uhoro uyu wa indigestion. Sure. Na tugukinyetie haria ha pain killers. Yeah. Maya ni mo maundu maria marehaga indigestion. Mostly rĩrĩa mũndũ arakorwo akĩhũthĩra pain killers na this is relatable mostly kũrĩ andũ arĩa makoretwo na chronic illness cirahũthĩra pain ta rĩu kwĩ andũ makoragwo na migraine ka kũrĩagwo nĩ mũtwe throughout kwĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa joint pain mathĩna ma arthritis mostly normally with time mahũthĩra pain killer nĩ magĩire mathĩna ma nda so for that concern magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-understand atĩrĩrĩ is a cause ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ even for us andũ arĩa tũrenda gũkorwo tũkĩrigita mathĩna ma nda nĩ twagĩrĩirwo ku identify the cause thĩna ũcio umĩte ha na nĩkĩo ũrakora recurring kana gwĩcokera thĩna ũraika ũgĩcokaga warigitwo nĩ wahona nĩ wacoka nĩkĩ tondũ ndũnakorwo ũkĩ-identify cause gĩtũmi gĩa thĩna ũcio ũke na nĩkĩo twambiri na indo iria cingĩtũma nĩguo we wĩ harĩa mũciĩ rĩ ũngĩkorwo ndwĩ na thĩna ta ũcio rĩ nĩ wamenya caution iria ũgũkorwo ũgĩtake ũngĩkorwo wĩ na thĩna ũcio rĩ na nĩ ũrakorwo ũkoretwo ũkĩng'ang'ana na treatment ya thĩna ũcio rĩ na thĩna ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩcoka rĩ at least no understand ũngĩkorwo ũkiuma kũ the other ones nĩ tugire ũhoro wa antibiotic pain killers ĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa chemicals created nĩ ciritaga the mucosal membrane ũguo nĩ cirarakaga na rĩmwe nĩ cikoragwo cikia affect the pH level na ci affect pH level metabolism na absorption na nutrient no ikorwo slow kana digestion yaku thĩna twĩta dysbiosis no ikorwo kana microbiome ciaku no cikorwo citanaigananĩra nĩ ũndũ wa pH level gũkorwo distorted kana affected ũguo ũgakora
mundu ni agia indigestion na ungikora thina uyu mostly ni ukoraga indigestion ya this kind affected to most in painkillers can antibiotic affectaga specific muthemba wa irio oko ni nyeni ukaigwa mundu ucio kwa ni nyeni ndihotaga guthia irio cia nyeni oko ni matunda thia ke ororia matunda mari oko ni protein kana mostly oko ni starch goraga starch yako ciothe ni cirangia so concern ugakorwa iho. The other one is intake ya alcohol na smoking na drugs tucikire generally hau ugo ni kuga atiriri thaa ici kwi mundu wambiti ku develop the mathina ma indigestion ni undu wa intake kana unyui wa njohi makiria na ni njugaga andu aria makome hatikaini kugia mathina ma indigestion ni undu wa njohi kunywa makiria ni andu aria maguragirwo njohi ni kunywa ku mix and match mundu guragirwo njohi ndari standard ya akunywa ginyaha availability ni limitaga ugo ni gukora mundu mangikoma matatano mundu hanyukagia hake ugo ni gukora mundu unyuaga na ndagiagwo ni njohi riria agurirwo ni agiagwo so ugo ni kugati unyui wa njohi makiria na ni urona Christmas ino ndu ni marakoretwo ni undu wa surprise kuria gicagi na ki ugo kujiachilia ugo ni gukora atiri he mundu tari waturwo ni nda no season ino ya December na kiria most ni agia na thina cio he mundu utari wako na bruti kako ibada na mathina macio ni mabiti gukora so the smoking also smoking iri affect actually andu aria manyua thigara ri most ni okay no nyende ku understand craving yore koragwe hana tondu ungirora bagiti ya thigara na maundu maria kwecoretwo aha bereri na mundu ucio still comfortable is a big concern so tutiradimoniska tuka makajerika tuka maluma tondu mundu ne addiction ni gutie actually addiction ni murimu oguo ri andu acio magirwo tugerie ku understand na hau ni tuguka addiction na ohoro wa detox uria mangikoma magika niguo makoma kiguna kwepukana na maundu ta macio thigara ria mundu agucia ri ni riri za Christos ta isolates icio ciskalaga ini mundu na ukirwa tiriri ini na ndari cirokanira ciracemagia enzymes nyingi iria citkoragwo cigiteithĩrĩria digestion ini ri ciumaga na ini ona usually ni la produce gore dust ri iko hormone icio si control go kuma ini ugo ni kuga atiriri andu aigere makoragwo mostly makiria magigucia thigara ni maluzaga appetite tondu ya to overload ya toxins na scarring ya ini uguo ri ukakwa metabolism ri ni la slow down uguo ni kuga atiriri mundu ukaigwa kwera ati ni itange ni njiguaga craving yakwa ri niguo hote kuria ri kana ngi appetite ya irio ri no nginya nyambe ngucie thigara so uguo gakora atiri andu ni magia low appetite na makagia complication ingi cia gukoragwo makigia indigestion na thina twita gastroparesis muscle ciao ri no ndo agukorwo me sa kuhota ko expand kana go push metabolism wega ri cigakona slow digestion uguo gakora atiriri mundu ndari na thina wa guthifata ndari na constipation ndaromirwo ni kioro no athikioro no nginya ikare uguo ni tu challenge icio ciothe icio tukuma haria tukukaga horo wa causes nugo tucoke tuke symptoms nugo kumenya ati wina thina uyu riu at least don't magita ukwatiriri more of cases iria cigukanaga na indigestion na ni uria magikota tondu angikone thigara ri taru ri first remedy ni to kwamba gutiga thigara ni kwamba gutiga to indigestion mostly before tukinyite treatment ya indigestion ri no turore dalili iria ciukanaga na indigestion the symptoms na umenye symptoms tugere ni zira valley ni sira sieta gote ni sira differ ni sira sino tiganu thege muno kuma kwa mundu mwe no riongi kuringana ni enzymes ka microbiome iriku ci affected ni okuganie ndigucagia thigara no ndanira ugo ngenia kuga atiriri ni panic ni antibiotic ndahuthirite ungenia kuga atiriri ni ona ndire ndahuthira indo icio ciothe ndagitari uga na ndire ona thina ugo ni tugukona factor ya blood group tuko tukimenya
atiriri ni andu ariku makoma magomeirwo ni mathina ma still ni ugundu wa gukorwo makigunika. So riu turathie he symptoms cia indigestion. Tutanathie he symptoms dagitari ri he mundu urauga maybe no ende riu guka gukuona physically agikuona ku. Thank you muno. Once we are all over Kenya turi na branch nyingi turi na branch ha Nairobi Commerce House tukoragwo Moi Junction ya Moi Avenue na Ronald Gara 6th floor ni tuko na branch igi mona wa Keno alia Mubi Plaza 2nd floor ni turi na branch igi mona wa Mwea kule El Shaddai Business Center 1st floor na ni turi igi Nyahururu Libs Village Lancaster mwana wa Naivasha Nyahururu Ereto Plaza na Kitengela pale Trade Center nendo kiwa ni branch nyingi icio ni nyingi o hari ori but in case ugenda gugitukinyira kana ugenda kumenya branch ire hakwi nawe no gutuhurira 0721 500 900 gifogo mugwanja igiri imwe magana matano magana kenda. Thank you very much. Mundu ni igwa hau ugo riu hau ukebanga mundu we murango kamenya guthie Keno. Tuthie gwe symptoms. Once ugekorwo riu tukimenya riu tukuga generally symptoms na nikyo tugire ni silavali ni sirahatukana kuma one person to another na he mundu wina ciothe. Ugo riu osio nake akamenya atiriri ndakakona wasiwasi. One, the reason ndauga uguo ni riri ugirora the most people adara makona mathina madam maria maigi na maria maheana uhoro wa ndeto ati mwana wakwa wa mbere wa keri wa gatatu na ici ndina miaka 40 ndie ndakorwo ati itaina thina. Taru ni mundu uri ndathondekete na miaka mingi ari muthuri ena miaka 70 no miaka 45 akoretwo na thina wanda. They can get my point. Ugo ni kuga atiriri it doesn't matter for how long ati ukoretwo na thina ihinda rigana atia taru kwe mundu ugaga ni thina wakwa ndaumenyire ona itaga thina wake my problem okay associate na kaundu ka ni kumenyera kana gukona condition taru kwe mundu owe gutikindu angiria nginya mai na mamurunguragiria hatchban kurungurirwo ni mai iyo ni dalili ya indigestion. Undu wa keri ni horo wa guthebea guthebea ni dalili ya indigestion na guthebea ni gukanagi na acute ni kuga atiriri ati ni utukanirie makiria mastachinya ugo ni kuga ni urire mucere ni urire ngima ni urire chavasi ni urire kekege kirari githiguku nyama choma ni urire high chances no urithebea no na ndogiuga wina indigestion tondu indigestion trigger yo kanodwa he kindu gitagwo sugar index irio turi starch nyingiri cikona sugar index ere determinaga breakdown ya molecules kana keria ciao molecules ore ciku break down nigo ci digest ke ugo ni kuga atiriri irio ci nigo ci digest ke ri he irio ciku digest kana ihenya no this is the same group na he ciku thaithika kahora ugo ni kuga atiriri he ciri ganda na ihenya citathikite hau ni ho guthebea ndio kana anyita muste ni kyo urigwa ati ni dia na thina wa ndai riu haha watukania cio he itana baguthika no ciaganda ciatuika waste tathikite no stiumite riu hau mostly ni ho mundu developer uhoro wa guthebea na the passing gas riu uguo riu andu makiunderstand atiri niki ndatiga thigu kwehathira mathina makwa ni hari watukanirie munene. So that is what we call the acute eucasading. No rukweli mundu uturaga athebeaga o kindu giothe aria musti rukoraga pH level yake niyo affectitwo musti ni undu wa kuhuthira njohi muno kana painkillers those percentages nicio na bacteria na antibiotic mostly ugo ni kuga ati agiko pH level ni affectwo ri ugo kire gwitumari microbiome kana the flora juice ri ndiko igananire ugo ni gukora mundu ena thina wa indigestion no athikioro mostly akona undigested food ugo ni kuga heirio stako cithikite o athikioro akagiga gwatiri ni nikindia athikioro agakora melon oria yuma tari ndune hakuya uge na bleeding haya akoro ni thibinaci agakora githibinaci oria gugitanuke toko ndanatanuka wega kiria oria kigima oria bangire wira iyo kone githaria tana tanuka taringi ni mukuigeirwo thani imwe bebe irakwira so ne bebe nginya mundu ngithie angikondi ndiguκihite wega no imere
tondu ndina kihutio so ugakora riri mundu ni agia dalili thina wa gukorwo ena undigested food irio citathikite wega. The other one ni gukorwo na bloating. Na bloating ino ri ni ukanagia na two issues. Bloating ni ukanagia na gas na acid. Gas yukanaga riri, bloating kuibada kuhuhita ukahuhita acid na yukanagia na riri ugakorwo ni huhitite na ni urarungurirwo ukaigua mumero waku uhite ukaigua nginya wina kahangarata no ukaiguaga mwiri waku wina balance sensation ka tinda mwiri ukaigua ni urahiuha ni urahia hia mwiri uri nginya uraigua ruo mwiri ni uraigua ukaigua nginya torakana mwaki. The other one ugakoraga wina riria bloating ka riria ndaya kuibite purely ugakoraga ni wambia kugia kindu gitagwo chest congestion ka kaigua githuri gyaku ni kiritu ni uraigua githuri gyaku gikiritu kana kaigua nginya breathing system ni urahuma it's kind of like ni urahuma ni ura strain ku breathe na ugacoka ugakorwo na kindu gitagwo bulging ya disc ciaku mugongo ri ukaigua rimwe ri waria wahuna kana ria na gas ri ni uraturwo ni mugongo ha waistline na ni uraigua ta wina numbness ka toraganda ukaigua kuguru kumwe ni kuraganda na mostly ino yukanagiriria mundu ena thina twitaga hiatus hernia kana thina wa gastroparesis kana thina wa IBS. Mostly ni condition ile tuguka hau handu hena complications ya condition ya indigestion tuguko tuki understand ati uria mathina maya mehiriria ri uria magukoma magithie uguo ni kuga atiriri riria pressure no yako enyingiri mundu ni akoragwo na kind of fatigue kuigua mwiri unogereire ha ewe ngiri ni gukorwo na condition tutaga dalili ri ugakorwo na kind of a headache iraturwo ni mutwe iraturwo mutwe na kind of brain fog kuigua mutwe wi muritu na stiffness ya ngingo riria pressure yako inyingiri na nerves ciaku ni hihinyeri no kore ngingo yaku ri pressure ndirahota guthi wega uguo ni uraigua brain fog mutwe wi muritu no kaigua ngingo yaku tokomete uru na kuri andu ingi macenjagia piro nundu wa mathina maya ma nda riu mara affect ginya mutwe waku na ngingo ugakora mundu ni erwa acenjie mattress ya mbere ya keri ya gatatu akirigo kai thiku ici tari na randa gukoma wega so ugakora mathina ma riria maingi hari ugakora mundu ni ambia gukorwo na stress uguo thina wake handu wa kunyiha ri ukongerereka uguo ugakora condition ici ri ciingiha uguo ri ni cirehaga thina ungi ha ungigia stress na tugire stress ni affectaga the mucosal membrane erosions affectaga metabolism uria irio ciaku cirobzoveka na riria foko ki affect uguo ri tugire no affect nerves condition twitaga gastroparesis uguo ni kuga ati nerves ciaku ri uria coordinateaga mwiri ri uguo tindikeirio wega ri bowel move the stomach product kana irio iria cienda cithie small intestine ri egako slow uguo ni kuga atiriri uri filaga full kana uriguaga nda yaku ihurite muhunu na wina urge ya guthibata no wathibata ndurathi kioro na constipation ndiri ona nduri na constipation no ona nduri na diarrhea ona guti undu wina guo na wathi kioro kumo uguthio kioro kinini ukamisa guthi kioro no athi kioro no ikare more than 1 hour 30 minutes ukakere what is the issue ndora taitheka ugakora nginya he mundu urake ngora bando cia kere ari okay na no condition itari huthu tondu condition iyo muri eri muciiri ungitwa guthi kioro no cio ngi ni condition yaku ri ni ugakora ataborogame acha niende kwanza na ndwe maundu maku no rika so na umenya mundu ati no it sound funny no le na condition hiyo atawere to ni mundu ati tabotige guthi kioro ni njwe no rikara it's low esteem yaku ikathithe tikaundu kega ati we nginya andu ni moi so uguo ni kuga ati dalili ciaku ni cira affect even the social life yaku the other one
riria wakona thina ucio ri ni ukoraga andu aingi riria mathi kioro kana riria age aja guthi kioro ni undu wa pressure kana muscles ciake cia colon still giko slap wega akaigua ndake kimutura ukaigua kwa ni ndagitari ndiri thina wa guturwo ni nda no ni menyaga riria ndatwa gukuhiri guthi bata nduragwo ni nda na nduragwo ni nda yake nda na most on the right side ukaigua ndakwa ya ndura no riria diabetes boils ngaigua kaundu kau gekega ona mwiri wakwa uma munogereru na umana nginya ta na malaria na fever ngaigua the notion wa thira the other condition ka complication igiri yukanaga na thina wa indigestion ri ni thina twitaga hiatus hernia hiatus hernia yukaga atia na yukaga niki yukaga ni undu wa bulging da niketombe to understand it riri hiatus ri kama socia hiatus ikoragwo ni gutuga bulging ri ituke kahora tondu hernia ni mithemba mingi ni kuria ngwina hernia na icio ingi no muthe ndenda to understand hiatus hernia na tumenye yukaga niki na niki factor ya mbere hiatus hernia ono ko ta na thina wa indigestion na yuke ingioka niki ungikona uriftaga indo nditu uguo ni kuga atiriri despite twina resolution cia 2026 cia gym no thiwe gomere urute murimu oko ngina wataruta gym ndagitari ndirata riri tugithi gym ri tutigathi kiundutho tuthi na instructors niguo matwire atiriri ni ndira understand no we kilo 50 no maso ciaku ri stiri na strength ya kuoya kilo 50 boy 10 munene boy 10 cia this twikite strong na ciambia kwa adapt no andu aingi mati andu aingi aim yao ni ku lose kana gwika gutwika muscular ri matikona agenda iyo agenda ni imwe ndenda gukorwo na muscles na nikio koraga aya suma ta ndagika 30 agathi gicicio-ini kwirora akona imewaka so ngwendaga gutariria riri uria mundu angioya indo ndito agie hiatus hernia uguo ni kuga ati hiatus hernia ri egateka haria mumero waku na nda cinyitanire na sikosi ikoragwo hatukeirwo ni diaphragm uguo ni kuga atiriri uria ura breathe in na out ugi strain kuoya indo ndito ri no strain muscles icio cia diaphragm ri cireke the sphincter muscle yarama ri muscles icio ciregere uguo ni kuga pressure iria ndari ingikorwo inyingi ri ni uri hatukagia reflux ni uri ambatagwo ni acid dikana wanyita acid iyo ri pressure iyo ri uguo ni tugete ndaku ni yahuhita na yahuhita ri pressure iri ri no itume ukagiaga reflux acid kwambata reflux iyo yambata ri ipushaga muscles icio sikabaji kubaji ni kueka na iguru sigetikiria acid yume uguo ri ni kuga atiriri despite gukorwo ati hani eno no yuke ni undu wa concentration ka congestion ya ndari still no yuke ni undu wa heavy activity iria uraruta haria mucii ndaugo guo niki tondu kwa mundu ena hernia hiatus hernia no ndari thina wa nda no nake indo nditu matiuranaga muno niguo akwira ni njoya kirori gikumite no it's cool but ginya ndo ametago heavy metago te amo ya indo ndito heavy lifters ka bodybuilders onacio most cases ni tuonete nyingi mundu ndari thina wa nda no ne ena thina wa hiatus hernia hiatus hernia no turacira ri dalili ciacio cihana atia dalili ya mbere ni reflux na kugiaga sore throat ukaigua rucini nduri na homa no ukagira na karuhayo kana gukoragwo mostly ukiigua kindu kihatite mumero kiu kingi ugakoraga na thina wa kiria gukoragwo na rurimi kana kanwa gaku ge karuru bitter saliva na gukorwo ukinunga kanwa kununga kanwa ri gukaga atia riria maso ciaku cia hinguka ri tugire diamond ni ko contained chloride acid kana acid nduru muno riria ko contained chloride acid area ri uguo ni kuga riria yambata yahatuka mumero ri the esophagus mumero wa irio ri ethiaga icinite kamira karia kauma ko kanini uguo ni kuga atiriri irio cigeikuruka ri smooth stiraikuruka wega uguo cingiko stiraikuruka wega ri na ni affected muscles iria ci haria ri ni kuga irio he irio cirahata irio ciahata cikambia gwika atia
kuganda no ndo temperature rugari na rugari na acidity gwagatokuria ugo kaigwa mundu akwira ati ni ndiu ni kinduranunga kanua no thiete gona ENT gona dentist ndiri thina wa kanua ndi thina wa mumero no ni nduranunga kanua na ni akona kaundu kangi twita Hitler's balls kana ruta tufurugutu turanunga uru most tu ni tu most ni gwagwo riria aria irio hehu most kana aria starch hehu kana aria most remover variety ya starch ukaigwa kanua gake ni kanunga muno na ni aruta tupukuru to balls kana to mifira tufoguru to Yarega guka. Tule yarega guka no ari thukia. Tuforogoto turanunga uru. Na most riri cases yori nisiko sikigia andu ingi na nisiko sa low self esteem. Turu imagine uthiete ku johora ku ndagitari ngakugeithagia ndi huguri. Ndagitari ko ni. Arorete ona ku farafara. So ugakora those complications nisira complicate maundu macio. No ririkane thina nitugire thina still symptom igitukuriganirwo ya indigestion ikurungurirwo. Ko ungikoni ugurungura ukira anywa ni mai ka everything no rarungurirwo it can be also a concern. Oginya turigite murimu uyu na tukuriha bills igere ukotore tukumanage atia na tukurigita atia murimu uyu na kaundu kangi kamwe kega winako. Thank you. Kameme kayoka moige woko ne mushire matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe ni nyendete Canjamũka especially hindi iria Baby Top kana wa Kirumba mokite na The Tea Master maratuhe uhoro uria wikuo ihinda-ini riu Kameme kayoka moige mwago tosha. Are you ready gukungwira miaka 25 ya Safaricom na kwehotanira o muthenya o kiumia na o mweri? Shangwe at 25 iri haha. Thiĩ na mbere kuhuthira raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku kumenya maingĩ nĩ rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũspecialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Merry Christmas and apana hatu Merry Christmas. Happy holidays. Asa happy back to school. I know it's not that happy, but we are managing. Yes. We are gonna make it. We will. We shall. We have. Actually on a modogaga we have made it. Dogoge mathina nini. We walk by faith, yes, not by sight. Sight ni maundu mari urona. Hu ngirora uguo no ne atire hi mwaka no muritu. But you walk by faith. Yes. Taru ukire gukwira by faith. Asa. Yeah, you came by faith. Okay, getigirira tondu ngari na igwaga. But you came by faith. Yeah. Kumenya ni ugukinya. Yes. Na by faith tucoke gwi ndagitari. Na turigite by faith. Doctor kabisa. Tukinya hare heart treatment and management.
treatment niguo tukinya hawa treatment and management ri ni tukora complication igi yokaga ni udwa indigestion na mostly it's also very complex thina twitaga IBS, irritating bowel syndrome. Ni mundu uria taru mostly na ino ni ukanagia mostly na intake ya alcohol kana corrosive drink kana concentrated drink. Ugo ni kuga atiriri despite turenda ku manage weight na body everything na kudetox haria mushiri. We have to put the cautions ya concentration ya concussions iria turekira haria oko ni ginger garlic issue ciothe then to hakikisha ti nduru muno tondu no cirehe they know your gastritis inflammation kana stomach wall inflammation iregerehe gastritis ka kuroruha kwanda. But riria colon yaku yage thina wa IBS, irritating bowel syndrome ri ikoragwo na condition igiri, no iko affected muscles na no iko affected the mucosal membrane. Ugo ni kuga atiriri riria wakorwo kinywa njohi kana wakorwo kihuthira thigara kana indo ici ingi concentrated kana the spice food ri tondu na spice food no ciraha thina wa indigestion ri tugaga atiriri no irehe kindu gitagwo constipation kumirwo ni kioro, no irehe thina twita diarrhea kuthi kioro kihuthu na no irehe both cieri no irehe thina twita gastroparesis no uria ukorwo ukigia andu aingi muno ri ni uyu wa riria colon yaku yakorwo yumite kimira. Riria colon yaku yakorwo yumite kimira ri it doesn't matter kana wari irio cina fiber no wanywa mai maingi no wari greens ikoragwo ati kioro kia mbere giathie ni kiumu gia keri ni kihuthu hanini na kiu kingiri ugathi kioro nomo no ni gwikora andu angi makina complication icio ciothe. No ni tukina treatment ya indo icio ciothe. Treatment ni tukwambia na management one ni ku avoid kindu giothe uramenya ni giguthukagira. Taru tugire taru kwendu mundu ugaga atiriri ningi hota gutiga thigara I'm well done. Ni maundu ma ni ma ndahakikisha nda sort out tondu ni twakiuga ni cause no menye riria mathina ma marongerereka ri risk cia cancer ya mumero na ndari na rectum ri no cirongerereka. Uguo ri no nginya tugakona concern tukimenyaga kire tureka atia. The other one is to avoid processed food. Tutiroga tume supermarket tutiroga tume supermarket no tukoba no tuhakikisha ati tukiingira supermarket ni turaingira market tikane twanyita anona supermarket thiko icio ciukite wega muno cina market thiini uraingira supermarket ugacoka ukairwo atiri ugathi haria market so niguo tuhakikisha atiriri ni turaria fiber nyingi na ni tura reduce processed food. The other one ni management of the how we take the protein tugira ati blood group uri no mako hatikaine muno ya kugio ni andu mathina maya ma indigestion niki tondu mati produce acrylic acid ya kuigana ya ku digest na ya kuraga germs. Ugo ni kuga atiriri protein ri andu aria maragomeirwo ni constipation season ino muno ri ni blood group andu aria makoirwo na intolerance ya protein ri ni blood group andu aria makohi skin ya kugia infection ya H pylori ri ni blood group no tikuga cio matingirwara but high risk ni blood group. Ugo ni kuga atiriri na kio wa blood group uri tondu titingimwira ndakare protein tondu is bodybuilding kiriari food ri to na repair to kumwire ki atia protein nyingi tumiraga ati if your blood group uri kiri oraga ri no go cause nyamere koiteda kana ya bit soft ugo no gagire pepper kana filifili niguo gatwika huthu no ha filifili ha tugate wakara concentration nyingi ri agikono ire guteithĩrĩria guthia nyamere yaku ri ugo ni kuga no affect the stomach wall. Ugo no nginya tukare na moderation despite is a home remedy tugire concentration nyingi no ire atu affect ha ugo ni twarikia ni twamba twasovira mundu wa blood group mathina make na protein tondu hau ni njiri at least makoro relieved the other ones ri ni intake taru mundu wa painkiller ri ucio no ure muri ukumuteithia tondu riu ri nduke mwira ndakanywa painkiller no ni no ndimwire manage your treatment fairly well without painkillers. Ugo ni kuga kono wari oni mutweri abo tige taru andore makoragwo taru kwe mundu kona hangover
na kunywa muthenya uguo gutienda kaga hangover ukiro guthukire painkiller uguo ni anywa painkiller uguo ndo mbere ri hangover yukire ni kire onyuire ritugo uguo ambe avoid kire onyuire iyo ingiri na ugitigana na painkiller hangover yuka ni ndo dehydration mwiri waku kwaga mai ma kuigana uguo ni kuga ati unywe mai maingi kana kire uranywa na kio unywe na mai maingi kana utige nyotu mai maingi. Haya, andu athigara matirĩ na option nyingĩ no gutiga. Nĩ gutiga. Acio matirĩ na nĩ ũngwenda to understand treatment yao rĩ. Andu aingĩ athigara ti kwenda matenda gutiga. Nĩ ke kĩndũ gĩtagwo isolate na overload ya toxin. Ũguo nĩ kuga atĩ craving no arĩko nayo. Na nĩ tũmateithagĩrĩria nĩ ũhoro wa craving. Na rĩu aya tũmateithagĩrĩria na andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha ũhoro wa kũnogerera, kũrĩo nĩ mũtwe, kũigua magũrũ makĩhiũha, na kuthigina muno na gukorwo na body odor kana kununga mwiri ukaigua mwiri ni wanunga andu acio magũbatara detox na mundu othe na craving riu ndio kwa aria makona craving yake acio maikare uguo makenia ri angi so twarikia hau treatment tugire ni la valley kuligana na microbialism iria ciraga na blood group yaku uguo ni kuga atiriri the treatment and the best way ucera kwi ndagitari guti ati shotikati ati nuri ndire kwirira ati nyuaga ngake endo wone daktari ndio kwa home remedy urio gwika na ndagikwira nawe uramenya thina waku hana ndurahota taru mostly tukona treatment na andu aringi mostly makona thina wa arthritis ni tumateithite muno uguo at least ri angiko thina ucio wa painkiller arareho ni arthritis ri na itutiage short andu aria makona migraine andu aria matura mariago ni mutwe ru ni ngukwe solution painkiller no anyehania no eheranirwo nacio na mutwe ni wahorera na nda na ndia gioka wega so uguo ndenda kuga atiriri in case we na complication issues twaria ciothe na ni we na concern ugwika atia ri no we namba yakwa ya thimu niguo tucire 0721 500 900 gifugo mugwanja igiri mwe 500 no twirire tukuonaga kila mahali riu woria we bata no kuga wiha oko ni message kwandika witagwo te we hakuhi na ta center iriku twakwara branch iri hakuhi nawe na still ni tukona guidance taru kuri andu makona thina wa diabetes, blood pressure, weight management ni nguri ya kila mundu waingira website ni ituri uguko kia outline o ahinya oko ni weight ukerwo irio ririaga oko ni gut health irio ririaga oko ni arthritis irio yani tukosa ithu turenda ukara we mwega revolution is ya 2026 ni na ithu na goikara wega uguo www.chris.co.ke www.chris.co.ke ai docio na tia huthu hau ni hahuthu na ngikiremero no go search Dr. Chris Wambui socials mukaraniria hau gathi kuria Facebook uga search Dr. Chris Wambui agakurigita maundu macio mothe na mangi maingi yes na ni tuma twari uhoro wa detoxification na ndagika igiri detox ri na we one thing andu magiro kumenya ndungiongerera weight utai na toxin overload uguo ni kuga atiri overload ati niguo wongerere magutari mwiri waku ri ni wari na overload ya intake mwiri waku kiremwo ni excrete kuruta ukiload uguo detox ya mbere uri ungi manage ni exercise iwenge ni kuhakikisha ni avoid no avoid kiria intake ya access free oko ni kindu giothe access free na ungikona dalili ici cia kunogera kurio ni mutwe ni turi package ya detox na no ukumikora hare website ni itu niguo tauko na ni kuri detox cia mithemba mingi taru uric acid ni toxin yuma purine uone andu aria most andu a coast aria mari athama seafood muno na andu aria mariaga processed food magakorwo ni maundu macio ni magukorwo akiagirira na still no magituria concern icio ciothe ri na weight management ure magwika ri ni tondu ntwakiuga it's part of detoxing ri makuguneka na no magituhure the same number 0721 500
900 na umenya andå arä a makorwo na skin acne na skin allergy nyingä ciåkanaga na toxin. Yes. Thank you so much. Nä ngatho må no ndagätarä nä watå rigita hau ndagä icio njega nä watå rigita na rä u nä waigua namba ya ndagätarä nä 0721 500 maumivu ya kizidi muone Dr. Chris Wambui. Thank you so much. Mutembele uko Keno ama town haya ndo akoragwo Keno nä thiäte nä å rä wacera nä ndacera kå rä a Keno wä må rwaru wa ndagätarä na thiäte kå muona kå må gaithia ndagätarä no harä gå koragwo na ätagwo doctor patient ndagätarä nä angä atigatå wega cai privacy wega atiritaga nda angä atigatwä ra thä na wa må ndå å yå warä ha. Thank you so much. Tunakam tunamuokaya